Nĩ kĩgomano-inĩ gĩa gatatũ gĩa Climate Change Global Business Summit on Africa, kuria Minister wa URIMI MUTAHI wa KAGWE arutĩte mũkana akiuga mogwati ma ũgarũrũku wa rĩera rĩu nĩ matũkũrĩire maitho kuona mĩtũrĩre ya mamirioni ma andũ marĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu. Akiuga ĩrĩ hatĩka-inĩ makĩria kumana na gĩcunjĩ kĩa 98 kĩa arĩmi gũkorwo makĩhoka ũrĩmi wa mbura, no mogarũrũku ma rĩera makĩhotomia magetha na njĩra nene. We are implementing a wide range of climate-smart interventions, including drought-tolerant crop varieties, expanded irrigation, agroforestry, digital climate services, and livestock insurance schemes. And here, the private sector is playing a very big role for us. These measures aim to boost productivity, build resilience against droughts and floods, and reduce greenhouse gas emissions. Food security is not just about production. It's about access, equity, and resilience. Makiria mogwe KAGWE akiuga thina wa moruru ma ucenjia wa rĩera nĩ utigĩte icigo imwe ikĩgũmĩrwo nĩ mbura nene na mũihoro, gũkũ ingĩ ikĩgũmĩrwo nĩ riũa inene na ũrugarĩ mũkĩru. As you know, agriculture is very heavily affected by climate changes that are occurring, both the flooding and the drought, and we believe that working together we can come up with solutions that will benefit not just Kenyans, Africans, but indeed the global community. Gũkinyĩria rĩu Kenya nĩ yamũkĩrĩte makĩria ma $250 milioni gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie hĩndĩ anyiti itemi makiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩnini na kũrĩa ũteithio makĩria. This partnership of we farmers in Kenya and the business community, as well as the think tank and the people who are involved in the European House of Rossetti, we believe that the way forward is partnership. And we want to thank you, for making Kenya part of that process. Kenya is prepared to partner, Kenya is prepared to lead, and Kenya is prepared to innovate. RITANA RIGIIKIO kũrĩ honge ta ũrũmwe wa Africa AU na ũrũmwe wa mabũrũri ma IGAD kũgacĩrithia ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra aikari a mabũrũri maya matinagũmĩrwo nĩ ng'aragu. We believe that working together as Kenya with the European House of Rossetti and indeed the Italian government, we can achieve a lot, both in the agricultural sector, but as well as within climate change. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.